Ari don home buruburu muthaiga ona ndugukirogoterwo mirimu and at least ni urirariraga gwa hikanio no ugacoka ukauga after all there's nothing I can do about it. I learn to cope. Let me learn to cope and have my life. Na ni uiguaga atumia aria mahona mokira uiguaga atiri tamakona nwe mutumia wake wa munene kihana gikura na mama ni takairitu. Do you know the reason? Mūtumia etekirire agithamba agithera agithie Bible study agithie kuria ikundi-ini mathekaga agithie kanitha agicoka withi kairitu uyu wake ni ahuana wikire akiraita iria agikiongithia ciana ri tondu ni kiragia ciana ri mbere wewe kadem stiletto